Ũndũ ũmwe wonanĩtio gũkorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũrehe ũthii wa na mbere kũrĩ Uganda nĩ marĩhi ma igũrũ ma thitima marĩa makoragwo magathĩkĩirwo Uganda. Akiaria hĩndĩ ya mambura ma kũhingũra kĩganda gĩa gũthondeka cuma cia ngari mwena wa Limuru kĩa Outer Springs East Africa, Minister wa Uganda na wonjoria Aden Mohamed augĩte nĩ mararanĩria na ministry ya hinya na nĩguo kuona ũrĩa marĩhi maya mangĩthengio. Actual electricity consumption that we see for industries needs to be waived or reduced to make sure that our industries become competitive in this country. Nĩ augĩte nĩ mareharĩria na nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri ndũnakorwo ũkĩgũra ngari nyingĩ ngũrũ kuma nja wa bũrũri na nĩguo kũnyitĩrĩra rũhonge rwa Uganda bũrũri-inĩ. Ũhoro-inĩ ũngĩ, honge cia kimbeca nacio iraiga ũhũthĩri wa tekinoronjĩ njerũ harĩ gũtũmana kwamũkĩra mbeca nĩ ũkoretwo ũgĩtwarĩrĩra bũrũri wa Kenya kũrwo nĩ mũigana wa ciringi mirioni 40 o mweri kumana na gũthogwo kwa mĩtambo. Akĩrugũria kambĩini ya kũhinyĩrĩria mũingĩ kwĩmenyerera kumana na Wikinai ũyũ ya Kachonjo na ĩrĩa ĩrakuruhania aheani othe a motungata ma kĩmbeca, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩũngano kĩa mabengi Habil Olaka augĩte ũyũ nĩ thĩna ũngĩthinĩkania bũrũri wa Kenya ũngĩaga kwĩhũgwo. The survey indicates that financial institutions were exposed to malware and impersonation fraud with more than 4,000 reported cases. They're not even locking their phones. They're not using another password to enable a transaction. They're, like I said, lending their phones, giving their phones to other people, not realizing that the bank account is sitting on that phone. Aduini Hakameme TV, Wodzoria, Jitagwo, Jenga, Wawabui.